Kiharo-inĩ gĩkĩ itũũra-inĩ rĩa Mũtonya gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru nĩkuo gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi aragomithanĩtie mũingĩ igongona-inĩ rĩa ũheani wa kĩgĩna kĩa mathomo kana basarĩ o ũndũ ũmwe na ũnyagia wa mbembe cia kũhanda na bataraitha kũrĩ magana maikaria gũkũ. Nĩ igongona-inĩ rĩrĩ Wamatangi atũmĩrĩte kuga wende kwenyenyo nĩ amuku ake ũteti-inĩ arĩa arauga matirakoma makĩenda kũmunya mĩri yake ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtherema, akiuga maitho make mothe marongoreirie gũkinyĩria Wanjikũ motungata makinyanĩru na gũtirĩ hĩndĩ ekũhe ateti kamweke ga kũmũthengia haha. Ule mtu anataka siasa afanye siasa ile mahali anataka. Hapa Kiambu hakuna siasa na Wamatangi hataki siasa mwaka huu ama namna gani? Na 26 watu wa Kiambu hatutaki siasa, tunataka siasa mwaka wa 27 ile ambako kuna uchaguzi. Wamatangi ugĩte ona angĩbagĩrwo njama ya kũninwo kaimana wende gũcenjia mũtambo na gũthiĩ na mbere na gũthĩa rwĩmbo rũrĩa Wanjikũ egũteithĩka na ihinda rĩtirĩ rĩagĩrĩru makĩria rĩa Wanjikũ kũrikio ndĩa-inĩ cia ũteti wa bara rĩrĩa arabatara gũkorwo agĩkenera matunda ma thirikari ĩrĩa ĩcagũrĩire. Ndĩraigire ona hangĩgakinyia handũ moige nĩ mekũrĩa Wamatangi nĩ kũrĩa naguo moige nĩ mekũrĩa Wamatangi mangĩkandia mũgoka mathiko makwa na mũkaini na mũine nyĩmbo cia Wamatangi. Ajumbe a wodi itiganĩte arĩa makoretwo marĩ athiriti ake magĩitĩka kuga ũramati wa Kiambu nĩ ũrathagathagio nĩ ateti na andũ arĩa matanenda kũgweta, makiuga o morotereirie maitho mao mothe ũheani-inĩ wa motungata na Kiambu ĩrĩ thabarĩ-inĩ ũkinyanĩru na ũgacĩru wa tabarĩra itiganĩte. Thirikari ĩrarĩ kuo yothe gũtirĩ mũndũ ũrĩ rangi ta ũrĩa wakĩtwo wa kaunti kana tiguo. Gavana rero nĩ kũiyĩte bataraitha agũragĩra thirikari, mũkui cia agũragĩra thirikari, ona kono ũkĩiya no akĩye thirikari. Kwa hivyo tunasema arĩa othe mena ũhoro na gavana tũtirĩ na thĩna nao, lakini siasa waeke kando. Tũraugire nĩ tũkũrũgama nawe Your Excellency. Hĩndĩ ĩrĩa wona ũmwe wanyu aingĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa gavana witũ aingĩrĩirwo nayo, it is our time to stand with our governor. Gavana ũrĩa warĩ ho wa kerĩ ona ũmũthĩ arĩ o njera. Deputy President Rigathi wa Gachagua kũrĩa mũciĩ gũtingĩhoteka njamba citũ twehererio ũmwe kwa ũmwe twĩroreire. MCAs ya marauga Wamatangi nĩ acenjetie mwathanĩre na mũrutĩre wa wĩra wa Kiambu ũkĩringithanio na mĩaka ya hau kabere, makĩhĩta kwaga kũnyitanĩra na thũ ciake kũmũthagathagia. Kĩoneki nĩ kĩrĩ mbara nĩguo kana tiguo? Kĩoneki kĩa gavana nĩkĩo kĩratũma aho na ithuĩ ũndũ ũmwe tugĩte gavana maũndũ maku makahĩngĩcana twĩ bafu na tũkaima twĩna thabuni nĩguo kana tiguo? Getha andũ aitũ mambe marĩe matunda ma devolution, twambe tũige siasa thĩ tũthiĩ na mbere na wĩra na nĩguo wĩra ũrĩa tũraruta. Nĩmũranyita andũ aitũ, nĩtũranyitanagia andũ aitũ. Kĩrĩa nĩ gavana wokire gavana mũgima, gavana wĩna muoroto wa gũteithia andũ ake. Wĩno Kiambu ĩno tũngĩate mĩaka ĩngĩ ĩtano. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa Wamatangi gũikio ngono nĩ maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa kũng'ethanĩra na ngukumio EACC magĩkwo ũtũmĩri mũũru wa indo cia Kiambu. Kuma itũũra-inĩ rĩa Mũtonya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Katika uteua